coming home. Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane, so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. Ngwatanĩro ya Azimio kũria arũmĩrĩri aya matigate mwĩhoko wa ũhotani ĩkĩrora igoti-inĩ. Twĩna mathabu ma atongoria arĩa marerĩcire kĩhuhũkanio kĩa UDA bũrũri-inĩ wa Ngema. Maya ni mohoro ma Inoro hwaine ririkana turi o thĩinĩ wa itua rĩa Kenya. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mwaho wa Azimio One Kenya nĩ ũnyitĩrĩire mũrũgamo wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president igoti-inĩ itũgĩru, ũkiuga no nginya ũkinyĩre ũhotani wayo ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ watunyũkithirio. Ũhoro ũyũ umĩte gĩikaro-inĩ kĩa ambunge, maseneta na magavana arĩa athure rungu rwa iburi rĩa Azimio. Hamwe no marĩrĩirie mĩbango yao bunge-inĩ ya 13. Thikũ ĩmwe thutha wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president, mwaho wa Azimio One Kenya ũcokete nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũtabania gĩikaro kĩngĩ kĩa atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno. Agenda ĩmwe ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩterebetwo nĩ mũtongoria wa mwaho ũyũ Raila Odinga arĩ kwarĩra mĩbango yao nyũmba-inĩ cia icirĩro na mũno bunge-inĩ ya bũrũri. Tungependa tujuane kwanza, alafu jambo la pili tuanze kupanga kazi jinsi tutakavyo tayarisha uongozi wa National Assembly na uongozi wa jumba la Senate. Kama ulivyoona, Azimio inayo wabunge wengi kuliko ule mrengo mwingine. No marĩrĩirie ikinya rĩrĩa matuĩte kuoya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president marĩa manĩrĩirwo nĩ IEBC. They've given them a brief as where we are with regard to presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition. Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane, so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. So unfortunately this has happened because of what happened at Bomas of Kenya, and therefore that process, the legal process continues. The political process also continues. Mehandĩte na kuga no nginya makinyĩre ũhotani ũrĩa metĩkĩtie matunyũkithĩtio hatarĩ na kĩhoto, makĩongerera atĩ kĩroto kĩao gĩa gũtungata Kenya gĩtikuĩte. On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. Gĩkĩ no gĩikaro kĩngĩ harĩ nyingĩ iria mwaho ũyũ wa Azimio One Kenya ugĩte ũgũkorwo nacio nginyagia matũũra-inĩ nĩguo kwarĩra mĩbango yao nginyagia thirikari-inĩ cia kaunti. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ithiĩte na mbere na kwarama thutha wa atongoria 10 arĩa marathurirwo merũgamĩtie kĩũmbe kwĩranĩra kũrutithania wĩra na ngwatanĩro ĩno na kũmĩhe uge mũnene bunge-inĩ ya 13 ĩrĩa ĩrorete kũhingũrwo. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa mbere wa atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, President Mũthure William Ruto nĩahereirie wagagu aruti wĩra a thirikari arĩa mangĩkorwo na hahũ ya kũrwo nĩ mawĩra wona ayũkia matamu ma wathani. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mũciĩ-inĩ kwa President Mũthure William Ruto ũtũnganĩtie atongoria kuma ng'ongo na ng'ongo, muoroto arĩ kwarĩra mũtaratara wa ũtungata wa mũingĩ na mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza gwetagĩrwo kuonekana kana kũrĩ na cira ũkũhandwo igoti-inĩ itũgĩru. I have seen on TV screens people from all corners of Kenya saying, we listened to you guys. We want to know when the delivery of your commitment is going to begin. And I really want us to know that the expectations of the people of Kenya are huge. And therefore,
We do not have the luxury of wasting any time. Mubango ria twina guo ni kurutira andu a Kenya wira irrespective andu aria ingia mwena uria wingi kana makuthie gotire kana matirathie gotire twene twaria na mugambo mwe tutongoretwe ni president wetu ati kwambiririo munthi ni kwambiria kurutira andu wira tondu responsibility ria tuvetwe na turaverwe ni andu a Kenya ni kumarutira wira. Ajuga umuthi ndi mukenu muthenya wa umuthi tondu guo muthenya wakwa wa mbere ukorwo ngiruta wira ta mubunge wa Gatanga na ndimere o ciro icio twaranĩire nĩ ngũmarutĩra wĩra na hinya na wĩrutĩri na tuge Ngai atũnyitĩrĩre na tũhe ũgĩ wa Suleiman nĩgetha tũhote kũmatungatĩra. Nĩmacokerie ngatho na ndĩmere wĩra ũcio nĩ ngũhota na nĩ ngũmaruta na njĩra njega. Ngwatanĩro ĩno ĩthukĩirwo ũritũ wa mwanya nĩ kĩrĩ kĩa ambunge arĩa marathurirwo marugamĩte kĩũmbe na gatagatĩ-inĩ ka ambunge 12 arĩa mathurĩtwo na tigiti ũyũ 10 nĩ mehotete kũrutithania wĩra na Kenya Kwanza twĩrĩ gũtũma mwahũ ũyũ ũgĩe na namba ĩrĩa nene mbunge-inĩ ya 13. Abunge aya nĩ hamwe na mũmbunge mũthure wa Nambale Geoffrey Ekesa, Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo, Nebert Muriuki wa mbere ya Kĩanda, Rahim Dawood wa Imenti ya Rugongo gatagatĩ-inĩ kangĩ. No riu mentorship yukite na niyo ya mbere gwikwo ni Kenya Kwanza maraugire ni megwika mentorship nigetha matigirire ithuĩ turokire guku riu turi abunge ageni tugukona kahinda kahuthu muno na tumenye maundu na ihenya muno nigetha ithuĩ twambiririe wira tukiruta tondu riria policy icio ciothe kana biru iria endekaga thiini wa mbunge ya mbunge cieri cia Senate na National Assembly na irikoragwo ikibituka gutena mugiano munene. President muthure William Ruto augite thirikari yake ndikwirihiria maruru maria agereirwo ni ang'ethaniri yake na ati gutiri muruti wira wa thirikari afati guikara na hwa kwagagio ni thirikari ria kumba. Blackmail, intimidation, threats have come to a stop. I want to promise the people of Kenya that our administration will have nothing to do with the blackmail we have seen, the threats we have seen, the fear that has been sold around the country, that you cannot talk to this or that person because they don't share your political views. Kenya Kwanza igukorwo ikineana maritwa maria mekumirugamirira kamiti-ini ya Ituĩka o igitagirira kuona kana cira ni ukuhandwo igoti-ini na mumirira maguo. Thutha wa mĩhang'o ya ithurano kũinĩkĩrĩra rĩu a Kenya metereire itua rĩa igoti, President muthure William Ruto rĩu atũmĩte mbũtũ yake matũũra-inĩ kũhingia ciĩranĩro iria ciothe merĩire a Kenya, akĩruta mũkana wa atĩ no nginyagia ciĩranĩro ici ciothe ihingio hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Commission ya wandikani wa aruti wira a muingi nĩ ĩrutĩte mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ thirikari njerũ ĩrĩa ĩkwĩhĩtithio thutha wa gĩthurano gĩa kiumia gĩthiru. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo, mũtaratara ũcio ũgayanĩtio na icunjĩ 9 ũrĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa motungata kaunti-inĩ ya Nairobi gũcokia mahinya kũrĩ thirikari ya kaunti, na oho ũgatarĩria ũrĩa thirikari ĩkũmbwo na ũrĩa aruti wĩra thirikari-inĩ nene na cia matũra megũbangwo gũtigĩrĩra atĩ motungata ma muingi matinarũgama. Is segregated into 9 advisories and reflects the centrality of the Public Service Commission as set out in the Constitution on matters related to establishing government structures, appointments, and the human resource function for both incoming national and county administrations. All these advisories are, as enshrined in the Constitution, focused on the mandate of the Public Service Commission. The advisory, if I may add, and the advisories, is both for the exiting and incoming new administration. It is also intended to ensure there is seamless continuity of public service by all public service in the entire republic. There will be no disruption of services, and there will be seamless continuity when the current administration exits and the new administration comes in.
Na kuma muthenya wa githurano nginyagia riria president muthure akehitithio mahinya ma president uria uri wathani-ini ni makunderaga namo ma uria wathurwo makongerereka na kuringana na watho wa wiyukia wa wabici wa president wa mwaka wa 2012 gicunjĩ gĩa 10 president muthure hamwe na mangĩ ni agĩrĩirwo ni kuheo riboti ya ugitiri wa bũrũri o muthenya kuma kuri honge ciothe cia ugitiri. Thutha wake kwanĩrĩrwo ta president muthure William Ruto abatĩririo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩrĩa kũringana na katiba ahetwo mahinya mbere yake kwĩhĩtithio ta president. Kũringana na watho wa wĩyũkia wa wabici ya president wa mwaka wa 2012 gĩcunjĩ gĩa 10, president muthure nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ ũgitĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ, rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa ũgacerũ. Watho-inĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 11 oho, president muthure no etie riboti o ciothe arabatara kuma kũrĩ maabitha a thirikari na abitha o wothe ũngĩaga gũkinyanĩria wĩra ũyũ no athitangwo na onekana mahĩtia ahũrwo faini ĩtakĩrĩte ciringi mirioni 1, oho kĩoho gĩtakĩrĩte mĩaka 2 kana 2. President ũrĩa ũrahurũka wĩra nake akoragwo anyihĩirio mahinya make na kũringana na watho, ona gũtuĩka no agĩe na mĩcemanio na maminista, ndarĩ na rũtha rwa kwamũra kana gũbuta minista, andĩki akaru kana abitha wothe wa thirikari. He maũndũ atangĩka. Wa mbere ndangĩbuta minista. Wa kerĩ ndangĩappoint mũndũ ona ũrĩkũ. Koguo njuge atĩ situation ĩrĩa ĩho nĩ yakĩrĩtũtaga na kĩwatho status quo. Maũndũ mothe maikare ũrĩa magĩrĩirwo maikarĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa Transitional Council ĩkabanga maũndũ mothe na Chief Justice atwe mũthenya ũrĩa agakĩgira thũmbĩ ũrĩa ũcagũrĩtwo ta president wa Kenya wa gatano. President ũrĩa ũrahurũka ningĩ ndangĩamũra acirithania igoti nene na ndangĩamũra mabarothi. Agĩeterera kũneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ president muthure, president ndarĩ na rũtha rwa kuohera ohwo. Ona gũtuĩka president nĩ akoragwo anyihĩirio mahinya ma wabici yake, no athiĩ na mbere na gũtungata kwa ihinda iraihu gũkĩra ciumia 2 angĩkorwo arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra nĩ mathiĩ igoti-inĩ na igoti rĩteanĩrie maumĩrĩra na rĩathane gĩthurano gĩcokerwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Gatho cia mwanya Gathoni Wanjihia, twambe twĩkĩrie o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay-Self Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Korwo nĩ ũrabatara CCTV footage ĩyo, wendĩha na gũtigĩrĩra nĩ wamĩona. Kwaga ũguo thiĩ njera. Nĩwe wĩcagũrĩre. Haiya, karĩke Sharin areka gũkũ. Sharin. Wĩmenyerera mũno tondũ ĩno thĩ ĩgũkũrĩire maitho ũguo. Ndũkanjonore. Niĩ nĩ niĩ nyũkwa na nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa kĩega nawe. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Mr. Mehera, ithuĩ tũtirenda gũte mathaa. Tũrenda rumu ya CCTV. Thikĩrĩria. Ũgerie mũno tondũ ndica ndagĩrĩirwo kũmenya nĩ niĩ ngũmũrehete thibitarĩ. Ũrarega amenye nĩkĩ? Nĩtũthiĩ. Ndĩranyitwo, ndinyitĩtwo. Ria. The Great Oasis Nanyuki. Nitũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title
nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩra kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Tugakonyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthie na mbere na mohoro. Harĩ ambunge 66 kaunti 10 iria cigiritanĩtie na gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no ambunge 11 tu maretiririe kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩa UDA ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, na harĩ ambunge aya 11 maraingĩrire na kĩama kĩa Jubilee. Atatũ ao marĩ ambunge arĩa mararĩ bunge-inĩ iria irarĩkirie ikereka rĩayo. Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Rũkũngũ rwa gĩthurano rũgĩthiĩ na mbere kũhorera kĩama kĩrĩa kĩrainia mũrũri kaunti-inĩ 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ iria nĩ Naikuru, Laikipia, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Embu, Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga nĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩrahotanire iturwa ciothe 10 cia maseneta kaunti ici, kĩrahotana iturwa ciothe 10 cia ambunge atumia na kĩrahotana iturwa 9 cia gavana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tiga kĩa gavana wa kaunti ya Meru. Hari iturwa 64 cia ambunge a kaunti ici 10, no iturwa 11 tu itanathie na UDA, iturwa 6 hari ici itanathie na UDA iroyo nĩ kĩama kĩa Jubilee, nacio icio ingĩ 5 nĩ cia andũ kĩũmbe. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 12, no Gatundu ya rũgongo itanathie na UDA kũrũmĩrĩra gũthurwo kwa Njoroge Kũrũria ũrĩa ũrerũgamĩtie arĩ kĩũmbe. Nayo kaunti ya Naikuru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 11, 9 irathiĩ na UDA, o tiga Bahati na Nakuru Town West kũrĩa Irene Njoki na Samuel Arama marahotanire na Jubilee. Nyandarua ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 5, 3 irathiĩ na UDA, o tiga cia Ol Kalau na Kirangofu kũrĩa David Njogu na Kĩaraho na Kwenya Thuku maracokire na tigiti wa Jubilee. Rĩrĩ Laikipia ĩrĩ na icigo 3 cia ũmbunge, UDA na TSP ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza irahotana ambunge erĩ. Laikipia ya rũgongo iracokia Sarah Korere wa Jubilee. Icigo cia ũmbunge 7 cia Murang'a, 6 cia Nyeri na 4 cia kaunti ya Kirinyaga ciothe irathurire ambunge a UDA. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi UDA na TSP cikenyitanĩra kũiyũkia iturwa ciothe 3. Rĩrĩ Embu ĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, UDA na TSP gwa Kenya Kwanza marahotanire 3. Bernard Muriuki mũndũ kĩũmbe akĩhotana kĩa mbere ya mũhuro. Kaunti ya Meru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 9, 5 irathiĩ na UDA. Shadrack Mwiti na Dan Kili makĩiyũkia imenti ya mũhuro na igembe ya gatagatĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Rahim Daud akĩhotana imenti ya rũgongo arĩ mũndũ kĩũmbe, na Kempuria Bore akĩhotana tigania ya ithũĩro na tigiti wa kĩama gĩake kĩa Nopeu. Hari ambunge 60 a kaunti ici cia gĩtarũ gĩkĩ, no ambunge 4 tu maracokire bunge, na othe nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Kĩaraho wa Ol Kalau, Kwenya wa Thuku wa Kinangofu, Samuel Arama wa Nakuru Town West na Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo. Kĩaraho agĩthurwo rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio na ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ, nowe na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa maratungata ikereka rĩa gatatũ kaunti-inĩ ici 10. Ona gũtuĩka ikereka-inĩ rĩake rĩa kerĩ Ichung'wa ndarĩ irebe-inĩ nĩ kwaga mũng'ethanĩri, ĩndĩ Kĩaraho agwĩte irebe-inĩ gũtetera gĩturwa gĩake maita matatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Sweetheart. Success Garden Station, oh my God!
igurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kera tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria na ithwe kuhitukira 0790 300 300. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha ngiri igana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Rũirũ, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major League's jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nikiureka guku. Nturuleze. Ndakuria nikiureka guku. Mishi. Gori kiuria. Oria? Urutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩreciria Tessa arageria gũthũkia mĩbango ya ũhiki wa Ndegwa mena Waseke. We, tiga kũhenania. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ tũcemania ciehanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtũũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia.